Kezia wa Kariuki nĩ arĩkĩtie gũtiga mafans ake megegeire nĩ kĩrĩa arĩkĩtie kumbũra na onake mama Arsene Kiengei's wife kana na rĩtwa rĩngĩ Reverend Joy Kiengei nĩ arakorirwo akĩhota ngoro cia akenya na mafans mũno mũno fans a Kezia wa Kariuki nĩ gĩko arakorirwo agĩgĩka kana mbica arakorirwo akĩrekereria nenda-inĩ yake ya ũkinyanĩria last Sunday. Mbica kũrĩa mena kairĩtu ga Kezia wa Kariuki na Kiengei karĩa nĩko Opa, ũndũ ũratũgĩirio na njĩra nene mũno nĩ nginya Kiengei himself. He took to his social media page and proudly shared the photos kũrĩa arakorirwo akiuga maũndũ marĩa mamũmakagia tene rĩu nĩmo mamũrehagĩra gĩkeno, na akenya onao nĩ akenu mũno nĩ kuona ũiguano ũyũ wa mama Arsene na Kezia's daughter Opa nĩ gũkorwo etĩkĩrĩte kairĩtu ga Kezia gũkahĩmbĩria gũkonia wendo ona nginya gũthiĩ nako kanitha. Na rĩu Kezia ũrĩa mafans makoretwo magĩkĩũria kana gũkorwo magĩkĩmũria mũno when will she be visiting JCM, agĩkorwo akĩma surprise no mende mũno kũmwona kanitha-inĩ wa JCM, but Kezia wa Kariuki nĩ arĩkĩtie kumbũra atĩ kanitha ũrĩa atanyĩte gũkorwo agĩcera ica ikuhĩ nĩ kanitha wa Bishop JJ, na aumbũrĩte ndeto ĩno kũgerera nenda yake ya ũkinyanĩria kũrĩa akiugĩte ke nĩ agakorwo akĩyumĩria na kũnyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo na Bishop JJ na aini angĩ aingĩ matiganĩte harĩ kwa attend igongona rĩa mwanya mũno rĩbangĩtwo nĩ kanitha wa Priesthood kũrĩa Ndũmberi Stadium over the weekend, ũndũ wagĩtiga mafans makĩyumĩria na kũreact na njĩra itiganĩte. Na ĩno arĩ ndũmĩrĩri ya Kezia where she has shared this akiuga this Saturday and Sunday karibu sana, na akĩrekereria poster ĩno ya Priesthood Fellowship Church na arĩ ũmwe wa aini arĩa magĩkĩrĩtwo poster-inĩ ĩno agĩkiuga ke nĩ agathiĩ kũnyitanĩra na kanitha ũyũ wa Priesthood. Na thutha ũcio mafans na akenya magĩkĩyumĩria na gũkorwo magĩkĩmũria kanitha wa JCM nĩrĩ agakorwo akĩcera kuona mende kũmuona mũno agĩcera kanitha-inĩ wa JCM, even if it would be for just one day, they would really love to see that. No Kezia nĩ arĩkĩtie kumbũra ka this weekend egũkorwo akĩnyitanĩra na kanitha wa Priesthood. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.